massage mo make sure ne mwathi kirathi na githe tiguo tondu cio ni mbeca irihetwo na no wega turute wira ucio na wairetu babes. Yes, kutoka Soweto. Wa Soweto wako wapi babes? Mnataka kupaka watu makeup na manicure na massage na msiibe mabwana zao wenyewe. Hii massage nasikia inaharibu meshi. Kwa hivyo na inyo tumurhere beauty. Mukajereria na yourself. Tikothia weka beauty na wewe mwenyewe hujajifanyia kitu, si ndio? Unapiga waxi, huku kwa manjegekes, massage, makeup na maodo matiganete. Kwa hiyo ucio ni ngobera tugukorwo tukiruta kumania riu nginya riria turirikia gucanjamuka. Kwa hiyo thimo yaku ukorwo downloadete app ya Odibet nigetha nao matoto arĩa kũrĩa gwĩtagwo gwa Petans na mena mbege ganyite muno kuria ndo nginya makoinukia mbeca o tugithia na mbere na gucanjamuka. Ni mwake na kayole eke motorona kata mukenete muri akenu na riũa rĩu na risteo ona Meja Donk na yuga no aguthomithia andu maigana ona na githati muthuri mwega na githati muthuri mwega muthuri wetagwo deputy governor auga ni aguthomithia anake na iretu ireti guo na moeregane na githati roiga anake matige njohi no magugitiga njohi matareka wira icio ni ngumuhe tombe tuinirwo ni karangu ni mweterire karaiko twanjie na karangu tucokere ututhi karaiko tucokere utuone anake aria marenda guthoma wapi uyu arona na kanua nini babe sweet ni mimi karago hiana ugo darling aiga ile hapo kinya ndo madiganero wapi duru ya karangu maraya karangu itu
Adwakare. Geithia yoguo. Mwathani witũ arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa moire mũhonokia witũ makĩmwamba mũtĩ igũrũ. No rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, harĩ ũndũ matamenyaga, ũrĩa mamba mũtharaba igũrũ nĩwe ũhonokio witũ. Ũcio nĩwe watũmire tũhonoke, ũcio nĩwe ũtũmaga tũine tũrĩ akenu, na ũcio nĩwe ũtũkinyĩtie haha ũmũthĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ wĩra Mwathani nĩ wega. Mwĩre Mwathani nĩ wega. Mwĩre nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra kwamba mũtharaba igũrũ tondũ wa mehia maitũ. Kaimagini ona ithuĩ tuma na kũndũ gwa gũthiĩ, no tuona tũgũka Kayole ikanĩre cirie kĩũndũ kĩu andũ mena kwao na nĩ thigũkũ, andũ mabatiĩ gũkorwo gĩcagi kwao na andũ ao, no macagũra atĩ matikũinũka andũ a Kayole nĩ wa andũ ao. Oya imogo na igũrũ muge tũrathimwo. Nĩ mwakena arĩa marĩ mathire gĩcagi makainũka makore andũ 30 thaa ici marĩhĩirwo cukuru magathoma free mategwĩtio kĩndũ. Acio nĩ akwa. Niĩ ndĩrahutia mũndũ ũmwe andũ 100. Nake Baby Top akũrĩhĩra mũndũ ũngĩ nongĩ gũkũ gwa Betans kuma Kayole andũ 20. Rĩu gĩthikĩrĩrie, nĩ wona Waithaka wa Jane nĩ mũmwendete, nake oka haha ekũrĩhĩra mũndũ ũmwe andũ 100. Acio nĩ aigana. Nĩ wona wambikĩrĩria Chef Kathemba andũ akandete njamba ĩno arĩhĩre igana ũyũ, arĩhĩre igana. Nake Chef Kathemba ekũrĩhĩra andũ 100. Rĩu acio makinya igana, na ithuothe nĩgetha tũtigakĩinũke tũkĩhũragwo. Nĩ wega mũmenye ithuĩ no gwetha tũretha, na twathiĩ tuona mũndũ ũngĩtũteithia tũtimwĩraga tũhe mbeca tũkarĩa tũrĩ ithuiki, tũmwĩraga tũhe mbeca tũgatwarĩria andũ a Kayole. Nĩ mũtiraririkana tũrarĩ na haha kĩenda mũthenya ũngĩ tũrahũrĩire arata aitũ metagwo Odibet, maratũria atĩrĩrĩ, mũkwenda tũmũhe kĩheo kĩrĩkũ gĩa Easter? Tũramera tũhei andũ 120 tũthiĩ Kayole tũmethe na tũmatware gwa Betans. Nao makinya kũu, mũndũ akinya mũrango-inĩ, arĩkinyaga mũrango-inĩ wa Betans akauga niĩ ndĩmũrĩhĩre thirĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndĩmũrĩhĩre thirĩ. Andũ arĩa 120 tũkũhe kanya haha mũthenya wa Monday no Tuesday maingĩra cukuru ona ciringi. Nĩ mũraigua matigetio ona ciringi. Mũndũ ũkwenda gũthoma na twarie ma mũndũ ũtarĩ mũthomu nginya arĩa mekũrĩa rĩ tũtikũhota kũhe arĩa mekũraihu. Angĩkorwo arĩa no mendo nao gũthoma rĩ kana gũthomithia mũndũ wanyu rĩ, no ũheo kanya kau ũtwarire mũndũ wanyu. No rĩu ndikuona ũrĩa tũngĩruta mũndũ haha, tũtige mũndũ haha tũgĩre ũrĩa ũikarĩte orokũrĩa. Ũguo nĩ wega. Haya, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma na wĩ haraihu kuhĩrĩria, kana gũthomithĩrio mũndũ wanyu kuhĩrĩria, na nĩgetha mwĩtĩkie mũtumia ũrĩa wa mbere gwathĩka ũka Owe na kapron ka UDA bottom up.
Oyo ndũngĩhaha ũyũ nĩwe uma wa mbere gwathĩka nake ũyũ nĩwe ũgũkorwo arĩ wa mbere kũheo kanya. Wĩtagwo atĩa maitũ? Wĩtagwo nyina wa Vivian. Atĩ wĩtagwo atĩa? Aria haha igũrũ. Wĩtagwo atĩa? Nyina wa Vivian. Rĩu nĩ ũrenda gũthoma kana Vivian? Ithuothe uga ũmwe we tondũ ũcio ũngĩ kĩrathi gĩa form 4 we na Vivian waku Jumaine mũgathiĩ thukuru na gũtirĩ kĩndũ mũkarĩhio ũkana hoyane kĩbandĩ gĩaku. Rora haha Vivian na nyina wa Vivian etiguo inamerera hau mũndũ ũngĩ rĩu ndatigia 28 nĩ sawa mũndũ ũngĩ rĩu na ũndũ ũngĩ nathikĩrĩriai mũndũ ũkũ download app ya Odibet na nĩ athakĩte onake tũkũmũhe kanya na tũkamũhe nginya ahe mũndũ ũngĩ kanya etiguo yeni ũyũ wĩtagwo atĩa? Ugarĩtwo Oka haha andĩkithia harĩa acio nĩ atatũ. Oka wewe na Aguroni oka. Wewe na Odibet oka. Aya othe marathomithio nĩ Odibet no megũtwarwo gwa Betans. Oka. aya oka haha Ona ũyũ mũrenda atĩa? Ona ũyũ oka Odibet na nĩ ũthakĩte Mũkũrinũ oka haha Mũkũrinũ witũ. Aya mwena ũrĩa nĩ ũrĩkũ? Mwena wa rũgongo nĩ ũrenda? Ũrĩa wĩna kana mwĩre oke. Haya ũka. Ona ũyũ wĩna placard ĩno onawe oka ũkahingithie mwana ũka ũkahora. Nĩ mũrakena andũ aka yothe? Nĩ mũrakena? Haya mwena ũyũ ũka Mũkũrinũ ũka macho-inĩ andĩka ũyũ ũrauga twathomaga nake haha niĩ ndathomeire ha Charity o haha nĩ mũtĩ karirikana karĩa karĩ haha thutha ũka ĩni ndũgĩũke andũ akarare ũka gũtirĩ mũndũ tũtarandĩka andũ 100 rĩa 20 nĩ sawa. No menye mũnene witũ wĩtagwo Rigiti onake nĩ ararĩhĩra andũ 100 wambikĩre rĩa Rigiti yeni ũcio ũngĩ nĩ mũigania nginya wewe na kana ũrenda gũthoma ũka rathimwo nawe rĩu rĩ mũnjĩtĩkĩrie tũingĩ atĩrĩrĩ tũgũthura Waithaka agĩthiaga na mbere na kũina nĩ sawa? Nĩ mũkwenda tũinĩrwo nĩ Waithaka wa Jeni?
Wapi kelele wa Ithaka wa Jani? Hey. Kidogo tu. Tote kama hiki. Wapi kelele wa Ithaka wa Jani? Atia. Kayole, shikilia Kayole. Shikilia hapa kidogo Amos. Na kideto wero wothe ti witu. Toine kamogithi kidogo. Tucokere ututhurane haha. Abashuke hanini. Abashuke kidogo. Tureka mogithi ni undu wa Good Friday na kunina stress. Kuna stress maike muno ithe tiguo. Shikilia hapo tutachagua. Toroka mogithi kidogo. Tucokere tuhinge mogithi. Ithuothe riu tukorwo ni guthura. Ona ni ngwandika, Gathemba ndike, Karangũ ndike, Waithaka ndike. Tureka muri kidogo, tureka kamogithi kidogo. Kana muri anogu. Inye mutirenda mogithi. Atia. Tuigire mogithi chap. Na ihenya. Tucokere twandike mareto haha. Nigetha tuingire guku cukuru neguo. Wapi nduru ya Waithaka wa Jani?